Aya wapi nduri ya jonde medhiyo? Oya imoko igoro guwata mwere karibu. Apo sawa. Dura ango saragia newendo kae wadhirako. Wito wale moyiro gedio getageria joroge. Ugetageria ngana mwangi ulia wakegio. Letiga getingia rewo toirio dosa dosaga. Wate kiri atanya niya jambere tare getara. Haya, rimwe ni ngoragwo na gikeno kiingi muno. Nimwe ni kigitumjuria niki. Nderorera nyumba ya mumbi kwaragana, ngerorera nyumba ya mumbi kuhorera, ngamenya tiga ni mwanake uria witu waigire enough is enough. Tungiri handu hairo githi tiguo? Ta njirai atiriri, ndamutuma wira ona ti munene. Wa mbere wainuka nginya kana gaku nginya your sister nginya cucu nginya maitu lekei turirire Jehova kawa mweri nyanya gakinya tutarukite maru turie Ngai honokia nyumba rita ringi tiguo niguo niigana mamegwika uguo ahonokie nyumba rita ri na tondu ni karurigi turahutia na ni moyo mundu ni ahitagwo muno muno agithie kuhutia karurigi ndakari kihenya ni andu aria metagwo agape skipper ahota kumuringana kigokora nigethe herere ungiathie njira ni muguturia maruka ba magaconuka maturirire mwathani wa Kirinyaga maya Ngai tumuhoe viu arafu mweri nyanya mweri wenana 2017 rairo era mundu mugi githurano ni muthenya uriku githurano ni kii na ithue tukire tene tuhue viringi na vuvucero uria tuhuaga mundu ete muratawe na uhure thimu tondu rununu ni yagiukire tiguo tugokira thaa kenda cio tu tuge ni gwika atia amani mutiranirira kai mwina kai kwina gathina tuge ni gwika atia ni guthie riu kimundu githie riu tondu twatobora haha gutiri hindi gutiri hindi ngitukaigua ni kiaruguma niguo nima haya uhoro ucio ngi ni ndimuruta karwimbo karia turi muinagira hihi ahota gutugugokia muhoe kura nduyu ahota gukona guku gutuguga I mutio ni mutugugi akinya guku ri inyuothe muine tondu tukuina na inyue thaa ici na mutigo mukibundithia tiguo
atera irathie tucemanagerie bara cokera ithutha wakwa amutiranirira mandiraigua acareke twambiriria na taratibu tera irathie tucemanagerie bara ndongorio ni uhuru wa kinyata Kenya to tikwenda vita ndawiri okorwo niwe sukari ndikunywa riu mwarikia uguo ni guthie riu mweri nyanya Mokui ne mandaigua gabugi horagero kengara matakeigua ogaga nyina komete ari mokuo wakorwo niwe sukari ndikunywa mwagethie tucemanagerie bara nie ndigwo ningurera ciana ciakwa mwandae na tueti wa mundu umwe wathira ndikwiringiriria ringi Mwore na ima kofi. Mwaka hore aja.